nie jeteketie egothira riu thiini wa ritwa ria Jesu. Asante. Amen. Riri ndenda wariria wewe anakorwo ho ani gucoka uracoka no aya matiui warikia kuingira detail ege mbere yako na ni nene tondu yeho ngwenda thengio muno gwenda kumera warikia kuingira challenge ya atumia ndithiragira hau challenge ya atumia ni thiaga ona gakora wakinya bunge gukutuhea committee athuri no marenda kungenga matirenda we utuike chair wao kana okone kundu kurathio matirenda wikiro so challenges are everywhere kana wona warehe motion ukona nitie kiundu gya kuga ni atumia ukona arume magangite against you to matirenda kiundu kiu ki happen so it doesn't end there ona still ona wetito muheshimwa no kuinuka kura mucie wakora mundu okurorete ugu na ritho ria otagiro gukorwo wigitiini kiu no ngumera mari othe with time maundu ni marathi macenjetie na mahinda and it is biblical that heri mwe Israeli watongoragio ni athuri wakinya hindi Ngai akamarugamia Deborah magatake over so I'll tell them that there will be challenges every time every day mabe maroge handu ino ya guthuro mweri wena na mweri nyanya twaingira bunge we cross that bridge ona moka nituga cross that bridge mamenye might be ona guku kuri ona challenges he maundu turienda kuhitukia turi atumia ugakora men maikarite handu ganging up against you nigetha kindu kiu gitikahetuke rimwe ugakora wona waingira bunge wahituka andu no marenda kwaria tumaundu taitu gokihetuka so they must feel encouraged mamenye muno asa ngizo utukara wana maundu macio mako mono raido but above all gwira atumia reo de marathikiriria mutigakue ngoro thafari ndaigu yabagia na ikinya rimwe atumia na mari kuo akiano acio fibi acio aria mari kuo mbere itu bed moru ara mari kuo hindi ona ngiro nao hindi mari ko mari anini muno twagiro gucokeria Ngai ngatho Michael rira turaingirire constituency women turari the entire country 16 negithina trend ya aria marugamite na aria ginya maraingirire na ciama I think this time atumia constituency ni magukinya 40 nini Kenya ni yajite ku embrace na rume kutukugya magavana na maseneta Kenya ni makinyite handu makaiga utongoria ni utongoria both kuma kuri athuri na kuma kuri atumia no toria jugire teneri atumia matigakue ngoro na metikire kwira andu mikioneki kiri kumena kio kiao na andu ni makugura kioneki kiu asante na ni makugura kioneki kiu nigetha tuthii na mbere matigakue ngoro ona hanini namo maoni ni maingi maoni ni maingi muno tuguthoma mamwe tucoke maria mangi na mbere gucokia ngatho kuthoma korogo magitutumira ndumiriri kuhitukia njira SMS Twitter hamwe na Facebook Baba Jao akoiga atumia ni ndimahete gitio muno makiria matigathagathagio magika campaign ciao Gideon Wanyo ikena kia women should be given equal chance with men. The problem is only that they fear to sell their gender to Wanjiko. David kama ukuria kiferia ndiko sana na arume matige kuhura atumia nimetugo mioru sana asante Mbendi Junior yotiga na Michael na bairano tuwagatia Marion Jackson akauga atumia neo nyina wa bururi uria athuri mekaga atumia no meke wega makiria so atumia will bring change twathi wekaroka understanding makina na derito geitheka muno mwena wa Naikuru twe hamwe muno atumia aigema magiaga utongoria makariganirwo ni micii yao cioneka roro igoguo na kamuthe kangi karetwo kabujo igaka tikamuthe kabujo tikage na bujo hake toigwe muteti kana ni mutumia kana ni mundurume wote ni bure kabisa gwethi aka akanika ni kabujo pio kweli ni kabujo na wabugo yo tigana tuthina vainya mwene thengero igatia akauga niki gitumaga mutumia agisaguro 90% matiganaga na athuri ao niki gitumaga ni mwene thenge no roria hai kapaton Jos nido eno hai kapaton betadawa netagiria ya antibiotic muriaga jamba citu iragatha icio twi hamwe muno no atirire atumia matingihota kuruta wira ta arume gitumini ati kungihaneka undu wa hinahi utuko
thĩinĩ wa county matihotaga kũhũrana naguo compared to athuri cio nĩ meciria make. Robert Muregi akauga I keep on hearing that Alice amefanya kazi, akauga ati nashindwa ni wapi huko amefanya kazi because I live in Goingwa na barabara zinakaa shamba, no street lights, hakuna sewage. Lucy Lizi Karuoya kauga Mike musie burugamaga hatari mutumia ogwo noguo ona bururi utangirugama atumia matari atongoria. In short neta muti utari meri ucio ni Lizi Clan. Tugathie Goge Kelvin Goge wa house de kana gukutora uga theka ni mama 10 tan. Then quickly turore thini wa SMSs nio 22488 akauga ambia au wa mama wako juu sana na hakuna mtu wa maana hii Kenya kama wa mama. Ambia huyu nganga ati no medamu walanirie muno ni mundu witagwo Paris. Santi sana Paris. Akauga hello Mike and Waihora musie uria urugamaga wega nikio kia mutumia bururi naguo ukarugamio ni atumia tondu nduri na utiganu na musie ginya kurehe thayo ni wa Masi from Magogo-ini Thika West. Hello Mike and Derito, I'm Agnes from Kirinyaga. Tell those ladies the reason why we Wanjiko are hesitant to vote for women is because the few we have tested only become very boastful. Sioga kauga kimure mkoju na topic nejega ta udhi wanabire wa Jubilee Asante kauga jega na ihura netumwede tamuno teniede Wanjiko twitei na Wanjiko ni mayenda muno goka no Wanjiko kutogwita turabanga mubango ucio twenaguo muno. Sioga karekereria kuga na atumia hoye Waihura na jega na ageni aito murega nima atumia twi mbere ona twa hatiririo thingo-ini. Akauga tũngĩtingĩriganĩrwo nĩ arume na mumo tondu ithuothe nĩ tũrabatarania nĩ ũndũ wa Wanjiko. Akauga no atumia maheo mweke tondu constitution nĩ mahete ũhoti na atumia no mahotane. Nĩ nyingĩ muno kuma SMS tũtangĩhota kũrĩkia ũmũthĩ. Akauga nĩ ngatho nyingĩ muno. Thank you. Muthenya wa rucio twina Joseph Nyaga presidential candidate. Kiuria nete tugako twaina Professor Michael Wainaina muthenya wa ira haha muthenya wa rucio tugako na Joseph Nyaga ndona tawa theka tugako twinake hatu hakioneki giake tumurie ciuria iria ciekuo kuma thaa 3 nginya thaa 5 thiini wa tabarira yake mwe ira itu wakwa ona wona onake no turamucaria turageria muno ugikinya ndumiriri mbere umwire oke kimuri uginyita deputy umwire oke kimuri ndimwe tugira na thina wa kumakinyira anga ni kwagire hingo nyingi no ne joy ni wetukinyiriria ndumiriri yo maiko ningi hwaini tuko tuna Professor Dominic Mwenja system una turaigwa ni murauga ati ni mwenda guthomithia githomo no twenda kuga ati o uria kugathie ri sigiki kiroka new system of education yana ati kuma thaa 3:30 nginya thaa 6 thiini wa gukera na rere Professor murata wakwa Dominic ajira nguga irio muno asante na kana uke nginya kuria Inoro no njuke ungihonera kwa mukuire gwake matoke giake kwina andu merutite makaria kwa zaidi ni makaria kwa mundu uria ungihonera kwa mukuire ndukeiganie ku uhone kwa mukuire gwake matano urathi mugena ihinda ria nĩ ngatho nyingĩ mũno njĩtagwo Michael Njenga ngauga mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumie nake Jehova Ngai angĩro mũrathima. Do appreciate. Thank you sana.